Nie de daitari munene muno wa herbal products na digusi kwa murimo ugira ma ono mwethi ino wa wathi tondu miti iria ngai obire obire o muti na wira waguo uguo o muti o muti ni njo wira waguo uguo ingikomba ini miti iyo ni hotaga kumenya murimo waku nguthondekate no goko gathira wothe corona riu ni ona ndirambite guthimira uguo nyone kana thirikari kana thi ngima ni kuhota kuruta dawa icio cia chemical icio maugaga no rutod ni dikiti kuona ona ni maremetwo riu ni ndirenda kwirutira ni thondeke nduka ni miti mitheba thate tu na iria ni njui ni guteithia andu a Kenya ona thi ngima ni ni njui homa ingi nino ni miti iriku na iriku na iriku thiini wa Kenya tondu ta guku gwitu gaturi miti ni miingi muno wira ucio wa kurigita andu ta riu no muthi uyu ta riu nda yatugunyu tondu ni iteithitie andu muno thiini wa Kenya no ndimithondekagwo na riu ngacoka ngenderia andu na wholesale o magathi kuodi na kuma thoko-ini na andu aingi muno magateithika tondu ni muni ni ngure muno guthii na kuu muno tondu kwina wira maingi muno factory-ini ya Marenge tamu tondu ona mutu wa ngima nduraigana utukanitio Marenge na Mwanga kuma hau na Marenge na Mbembe kuma hau mutu wa ngano na gutukatukania wa ngano wa Marenge ona kinya Mwanga ho Nidakugeithia mwireri wakwa joke ngunyite ugeni thini wa tafarira itu ya umuthenya wa umuthi ni jitungu wa Karanja MC mubui wa bare ya marigu ni mwe kwa koni tinabe ku subscribe thini wa YouTube channel itu wa Karanja MC go subscribe bila utikidu rari hiyo go subscribe share no comment ni getha gutikira na wakuro kia mbukira tafarira chitu ili ya turadhi nabe kutu ikule hera ni getha kukuhigia na jira gorani gorani muthenya wa umuthi bieta imwe kwa imwe ginyagia account ya Murang'a Kiharu constituency itura leta kukige tuine gutungana muthuri wikaine na wigumonyi ne muno wetagwa Marenge man tumenye Marenge man wira wake ni uriku na no muthondeki wa dawa tumenye wiro rerutaga na twire uri hota gwika nigetha ndimunyite ugeni tukote hamwe nawe thina be na go subscribe thank you thank you Marenge man wi mwega eh ni kuga muno uhoro waku eh utika uru karibu sana eh ni marito maku magwitaga atia ni majitaga Irungu wa Marenge ehe na uku ni Murang'a gaturiki getuine na nikuo kugite ngumo thini wa thi ngima tondu guti factory ngi ya mutu wa Marenge thini wa thi ngima tiga guku gwitu ya Marenge Tam Products Limited okay riu kuringana noguo wikirite ri mwikirire warutire ku mwikirire udonire wi mwega muno ni undu wa bisa ya Marenge tondu irengiri kuriri ya yero na hindiri andathiite gucera Uganda no ndagithiite kiwira ndendagia products ya habo tondu niä ndawa cia habo nä ndä ciendetie thoko ciothe cia Kenya othe na Uganda na Tanzania ngathondeka andå mä rimå yaremete na magä teithä ka må no makä ria å guo nä kuga we wä ndagä tarä niä ndä ndagä tarä munene må no wa habo products na ndigåciä kwä må rimå å ngä rema ona å mwe thä inä wa thä tondå mä tä ä rä a ngai ombire obire o muti na wira waguo uguo o muti o muti ni njo wira waguo uguo ingikomba ini miti iyo ni hotaga kumenya murimo waku nguthondekate no goko gathira wothe nyona kiuria kia ndira kiuria ni atiriri oigate gutiri mundu murimo ungi tuhota na corona ni turemete kai e ucio tari murimo corona riu ni ona ndirambite guthimira uguo nyone kana thirikari kana thi ngima ni kuhota kuruta dawa icio cia chemical icio maugaga no riu tondu ni ndikiti kuona ona ni maremetwo riu niä ndirenda kwirutira ni thondeke nduka ni miti mitheba thate tu na iria niä njui ni guteithia andu a Kenya ona thi ngima ndimä kombaini yothe njoke ngombaini kinya matunda maria mangä teithia mä rä ya andu nä å ndå wa gå korwo mena abia ndamä thondeka å guo kuma hau thondeke boira nene biå ä thondekwo ä distilling kuma hau ä rute vapa ä thiä ä tuä ke maä kuma hau syrup ä yo ona ngä nina mä aka na mä aka ndä ngä thåka kuma hau njoke ndä mä pake hote gå teithia andå a bå rå ri wa Kenya andå bå rå thä yothe kå ratuä ka atä nä maremetwo nä å korwo magä thondeka ndawa ä no wekarä atä å gwä ka nä getha å korwo nä wathondeka ndawa ä no irigiä te bå rå ri må gima niä kä ndå kä a mbere niä nä njuä homa ingä nino nä mä tä rä kå na rä kå na rä kå thä inä wa Kenya tondå ta gå kå gwitå gaturi mä tä nä mä ingä må no kiguma hau mathä na mothe magä thå ri nä njuä maninao nä mä tä rä kå na rä kå kuma hau mathä na maingä kinya ma arthritis na andå ä ciothe kinya mathä na maingä makä ria nä njå kä re må tä wothe owä ra waguo tondå rä u niä ndakå ra wega piå niä thondekete andå Kenya ng'ima na na å ngä thiä kinya mä rå å moriä kä mathä habo clinic no nä megå kå ra nä ndagä tarä må nene wathiä gä thumo taguo
ona wathi Kenya ngima taguo na Tanzania na Uganda ni thondekete andu muno kuma hau ni ho ndathire kuria Uganda ngithie ngwendia ndawa cia habo ngiendia ndawa kwanja cia yari ya minyo ya teithiria andu ingi muno mathira manda kurungurirwo kuhuhita kurumanda kuigwo nongereri na guturwo mogo na maguru mathira macio mothe ngitiga mathira Uganda kuma hau ni ho nderoreirio marenge mari manene muno nderoreya marenge mari manene muno na tariu na tutu ni twana macio mari manene biu kuma hau na tariu riria turigite nari kuhuruna mbica na governor Mwangi wa irio wa Murang'a county na riria ria kilo 42 ria ndonio marenge macio ngiamba gutigore ndekaga ngiamba ngimerorera ngirikana Kenyans ni marugwa cabaci cia marenge na riria marugwa cabaci cia marenge marenge macio makarugwa cabaci cia yero makamba matinangia tunini tunini magaco meheretie ngothi ya iguru kira gethaini kia mbegu makeheria kuma hau magacoka magatinangia tupiece tunini magatherukia na maai mahia ma motoka biu maga makima magatuika ucuru magekira mutu wa ngano makarugwa cabaci ya yero thaka muno hindi ya ndekire mathabu macio na ngionaire ngereni nene no riute wira mwega muno nie ndekire mathabu ma na ihenya muno ngiona andu aya mangithondekirwo mutu uthio nie njuke hingure factory thie mutu uria ndukanino wa ngano na ndukanino wa ngima na ucuru andu marie zinc na calcium kwa igi ni meguteithika mere yao mathina ma arthritis mameherere mirimu ya sukari meherere na mathina kinya manda kuma hau na kio kiro gathia kiro kihuthu wega tiguthia kioro kihana mahiga kuma hau ehe hindi ya ndecidi uguo ni ndatuirie mbegu icio kuria marutaga Uganda ni getha marenge macio manene moneke ngiigua mbegu icio ciuma Israel nie ndoire makinya ma naihenya muno ngitia namba ya thimu ya uria wa marehagira mbegu akinjira na rucio ni akamarehera nie ngimwira ona nie akandehera ngiuka nacio ngihanda hindi ya ndahandire marenge macio magiciara manene muno andu maya merogeta ari cio mugunda kuku gwitu area ya Kimathi kuma hau marenge maria hindi ria matuire gukura kumbe nao andu ni mahenete namba cia thimu andu a biacara ati ria marenge macio magakorwo matu kugethwo metirwo ni getha moke mamagure ria mokire kugura nie ngimera mako ndirendia mako nguthondeka mutu namo hindi iyo hindi iyo niguo wambirie kwambiria guthondeka kiganda giaku kana niguo riciria guthondeka kiganda giaku nukire hindi iyo ona ndiambirie guthondeka factory kindu kia mbere ndambie kuhanda marenge hindi iyo ndahandire marenge ni getha ndiciria uria ngumathia mutu marenge mako makura kuma hau ria ndacokire guthii kumagetha rori irugamite hau makigethwo makibokagira rori ngiona andu moka mari ingi muno makinjira tuka kugura marenge maya ngimera ndikumwenderia tondu nie makwo ndienda guthii guthuya mutu magithaitha muno ngimenderia mundu tumarenge twa ngiri twendi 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 maria andu ta twendi kuma hau macio mangigibokera rori ngiuka namo ngimaita guku factory-ini no hindi iyo ndiathondekete factory riu ni compound ya mucii gwakwa tondu factory riu njakite thiini wa mugunda wakwa kuma hau riria ndamaitire irenge niwe munyaka wari rini na mwaka mugima rigathuka na irenge tondu rini na mwaka mugima rigathuka irenge riu ndariga riu niho ndambire gwiciria uria ringi umithio ngirikana rimwe tene guku gaturi ni kuhandagwo mbakiri ithondekaga thigara ngiririkana bani nyumba yetagwo bani ngihura mbica ya bani ngicoka ngicora na karatathi-ini wega ngiona ingimicenjia process iria ya bani ndimiake u no urugari ucio ni muiganu wa kumithia marenge ngita mabundi magiuka tukiambiria gwaka kuma hau tugicina cuma tugithondeka mabakara mothe ma kuigira marenge twakie mwaki marenge ithaa rimwe mari momu karagaca twathia mutu ucio kuma hau riria twathiire mutu andu makiyura guku makiuga moka kugura mutu wa marenge mathii makatukanina wa cabaci makithara na guothe ugithira ngiona ni wira mwega niho ndecithie riu kwa ikinya ria naihenya riu kuma hau ngiambiria kugura macini nyingi cia guthia mutu kuma hau ngithiciria uria ni guthondekithia maratathi ma kupaka mutu ucio mutu wa ngano wa mutu wa ucuru na wa ngima okay icio ciothe urathondeka wa ngima na wa ngano na wa ucuru riu nakiri ni atiriri hii ni kiki gucagiriria muno makiri hindi urakorwo ukienda andu makorwo makiri irio cia kimerera muno makiria ni undu wa mehinya wa miri itu tondu taru indo iria cia tene andu mahuthagira nicio ciateithagia andu miri yao kuhurana kinya mirimu na mwiri waku ugakorwo wina afia
kuma hau ne kio na domani na kinyame ya kaiga na rimo magegakua noru ona kukiria 66 no bahati uguo ido iso siatene adu magerie gucokerera muno taruni turathia marenge tugathia mwanga tugathia nduma tugathia njukaranga tugathia ngwasi na ido ingi nyingi mugacitua mutu tugacitua mutu ndu ndenda ko tutari gutari ni atiriri urakoro kidi ni ihoro ido cia kimerera hihi no thiaga nambe na gukorwo ukiruta wiro ra wakoragwo ukiruta wa kurigita ndu kana wakire kwa mutu ugitigana uhoro wa kurigitana wiro cio wa kurigita ndu taruo no muthi utaru nda ya tugunyu turnite ithiti andu muno thini wa Kenya no ndimithondekago na riu ngacoka ngenderia andu na wholesale omagathi kuondi na kuma thokoine na andu ingi muno magateithika ngamatari na commission na omagathi makona faida nene makahota guthi na mbere guteithia andu acio tondu ni moni ni ngure muno guthi na ku muno tondu kwina wira maingi muno factory ni ya maregetamu tondu ona mutu wangi madura igana utukanitira marenge na mwanga kuma hau na marenge na bebe kuma hau mutu wa ngano na gutuka tukania wa ngano wa marenge ona kinyamwanga ho wina zingi na kasi ya munyi gino ndo arthritis na mirimu wa sukari nege meigi woso na gutura tukania nduma marigu soya jukaranga miaga wina ido nyingi muno kinyamarenge ya ndio nakirekia ndina kionia tiriri wiro uyu wa ukoro ugithondeka horo andu na njira ya kimerera ri hihi ni kuthomera wathomire kana horo cio imire na kukurewe wiro uyu he muthuri wa tuthomithagio wetago Mr. Mwongo wetago Dr. Mwongo na ari mumiru na Dr. Mwongo ni atuteithirie muno to ni twacamana gikinya ma seminar kure kefri tugacamania Nairobi horo ine yake agatuta madaitar ma Kenya na Uganda Tanzania agacoka tugeta kinya thuri angi moyo horo cio andawa cia miti ida ile si ahuthagiro tene na muthungu atanoka tondu tene kungiumirie murimu fulani athuria tene no gucoka ne macoka ne makorani andu aitu mathiro gutwiroreire kuma hau makaingira githaka magacaria miti gatherukio andu makanyu makahonothe na riu ne ikinya ria ndirira kwa tondu riu ne ndironire corona ne kunina andu Kenya riu ni ndirira kwirutira kuma hau ikienwe ngi ni thondeke boira nene fiu na nyambirie guteithia andu na ndawa ya corona na niyo natika kumenderia ona itakumateithia tu tondu nie gacuba kamwe tu ka ndawa iyo tondu mbere mbere ni kwamba gwiciria uria homa ingithira tondu corona iroka na sign cia homa ungihota kunina homa ona mathina mothe ma corona meguka mathirite na mathina macio ma githuri tondu mitiyo ni ndimiyo yothe uguo gacuba kau ona ingikunderia igana rimwe tu kasuba kau nie ni kuhana tari kwirutira guguteithia ni ra kiuni atiriri kwina ndu ni dukone tari ku ndaudira ku dauti gukuria atiri wi na mani guthondeka ndawa ya corona ni ndi na mana ndi na ma mitire ngutukania miti mithemba thate tu iguteithia andu a corona othe na mbere mbere homa ya bethire kuma huma thira maithuri mathire na ndawa iguteithia kinya mathira ma tugunyu kinya arthritis na mathira mangi maingi tondu ku baino miti mithemba mingi na thini wa Kenya na kiajuga ta ku gwito gaturi gaturi kuna miti mithemba mingi muno na miti yo miti mithemba iri itho okorwo wi ndawa ingiguteithia kana okorwo wi poisonous uguo na nie njui miti yothe poisonous na muti wothe ungiguteithia wi ndawa ni ndiui uguo ni ndakumbaini miti yothe ya ndawa ni njui andu othe thiini wa thi ng'ima ni meguteithika kwina andu makoragwo makiuga andu aria makoragwo magithondeka ndawa cia miti ikoragwo i scam ti andu makoragwo me serious na ti undu wa ma uhoro ta ucio ungiuga atia kwi andu makoragwo makiuga uguo nie reke njuge tondu already andu ni moyi wega biu ati ndawa cia miti ni cio ciatuuritie mugikuyu no riu muthungu ni okiri akimuhingica akiambiria kumuhe kemiko ati ona ngimuthondekera coka wa industrialia uringi ucoke uthondekwo wega tablet andu metikitie ati e ka tablet kare to ni ka muthungu ati niko ndawa iria ngiguteithia na reke njuge na njira nguhi agikorwo thibitari nene thiini wa Kenya ni Kenyatta na Kenyatta andu aria makuwa mo muthenya ni andu aingi muno na mocarire o hau uguo ti kuga ati thibitari iyo nene ati kemiko icio niguo iteithagia andu makiria uguo njuge ndawa cia habo na ndawa cia miti nie njuge ni cio ingiteithia mundu o wothe thiini wa thi tondu icio ni cio ngai ombite kemikos ni gutukani itukanagio na no itukani ko poisonous ona ikige ona ikirie irehe mathina mangi maingi uguo ndawa cia habo ti kindu kingiguthukira bora nigituhariru ni mundu ramenya uria areka na nikio wonaga nake muthungu muthungu ndendaga uhoro ucio muno
wagutuika ati herbalist ni marekirirwo muno tondu na herbalist mathondeka murimu thiraga piyo no muthungu angenda muture mwingombo muture muthie makemist kugura nda o muthenya o muthenya kinyoga kuwa kugutigutithio atithika wenu nyuaga dawa ici ngicikoro sikedio matukaine ni dawa ile sidoriti ni siyabo niona ingeigua ta ndiranogerera hanini ni nyingira ogithaka gate gamenya ni mitiri kuguoya gatherukie miti rucio ngakorwo ni fresh pio niona kireke ni atiriri thure hi ni mirimu teri ku wana thondeka na gatuika very successful ngitwira umuthi ni mirimu ri athondekete ni mitheba meingi muno ni ne ndaithiti andu mirimu wa sukari gathira pio mathina ma arthritis uhoro wa joints mathina macio mothe magathira andu matura mathumburo ni nda miaka meingi ngamahe ndawa makanyua thiku igiri tu thina ucio gathira kuma hau mathina mangi maingi kinya ona ngikorwo giturwo ni igego heka mutike hogega muno ubusa usigia dakika igiri tu ugatua thi ndika ki hau hau na ngusi ya ona kuria andu makikoi hanini mutuita umuthiga na muthiga naguo ni hararinga ni hendaga kias kire kiagirire ndugakihuthire muingi tondu ungihuthira muingi ni usina kinya kanua tondu mururu hanini ukona riu kanua kwanja ungihitio nyu sai muhiu ngenyu sai muhiu karu nukare tondu rucio ni ukuromboka kanua ugo kendaga kias kanini muno na ugerie muno muno makiria ndukanyu kindu kihiu kinya ndaika twodithire ni rucio ambiothire kanua usina bacteria cia igo ciothe igathira kuma hau mathira mama yo mukorano ritigitura ringi ya maci no mathira mari okorogo ugithondeka hihi no uge ati dona higo cio the ginya onoro rathina ko gibanga no thiti thina uri okorogo kigia arume muno ni thina wa madasu hihi ni uthondekaga ucio riu thina wa madasu ucio riu niguo hotete biu tondu mbegu ici cia marenge maya marenge maya muture ndirathondeka kwanja kinya wocoro ucio ni mwega muno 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 na athuri nu rwa kuongera madasu tondu mbegu ciina zinc nyingi na calcium nyingi kuma hau igacokia athuri madasu kawaida kuma hau mbara cia mici igathira kuma hau muthuri agakorwo strong otugu ndakwe ni atiriri ndaiga andu matikorwo makioya ndagitari a habo ta andu makorwo me serious andu tacio ngimera ati makorwo makimuna hita mutari serious na wirira makorwo makiruta niĩ andu a Kenya ng'ima kinya thi ng'ima ningä moria mamenye ngai ombire o mutä na wira waguo uguo mitä yo mamihe gitio na nikio ona ukuona kinya mundu ugwitwo wa ngari wa mathai ana bata muno na mitä na riu mitä uria nine to Kenya ta korwo wa ngari mathai e muoyo gucio ona ndingä nine to githemba ki ucio ni bata wa mitä na no njurie thirikari ingihota ihe mahabaristi kundu mangihanda mitä iria ingiteithia bururi wa Kenya mamahe migunda mangihanda mitä iyo ya kienyeji tondu ni yateithagia mugikuyu mahoteri guthiä na mbere guteithia andu othe thiini wa thi na mitä iyo yateithagia andu ndä rä a na njä ra ya kwä ni atä rä rä mä tu ä no å rakorwo å gä thondeka rä we å rongoreirie irie kä mä tu ä no ndä rathondeka makä ria wa ngima wä tagwo atä å yå wa ngima wä tagwo marenge å gatukanio må tu wa marenge na mbembe na mwanga uguo na zingi na kasi ya munyigi ni ukota kurana mirimu mingi thini wa mwiro waku uguo ni ndenda andu mari indo ci na afia indo ingi hota uteithia mire yao matige gutuika marare kindu itara mateithia ti no thimi mundu ahune nda yake uyu wa ngano na guri usafasi nayo safasi nayo irakoro ithaka muno safasi ithaka muno ya yiru na ina indo nyingi muno ya guteithia ona onorite safasi yo to ni ya yiru na safasi yo onorite onorite igire ugutindo te kuhuta ugutindo ndogo ikia mieu to ne nyambu thondeke wega ithondeke to na indo strong piu riu na kiuri ni atiriri hihi we ureyo na ta miaka ingi guka hihi kioneki yaku kinene kiriku ni kioneki giako kire kinene muno ni guteithia bururi wa Kenya mbere ya mabururi ma mangi kuma hau ma mangi marumanirire kuma hau joke ithondeke mawira ndireciria kahinda gate kuraihu mwako yo kiugothire gucie ne ngukorwo ngihe andu wira andu kuma ngiri 20 thini wa Kenya na no njurie thirikari nyite njara na ini support tuhote guteithia andu kinya yuthi yone mawira kuma hau na nao andu akuria irio mari kindu kiramateithia mitu ino hote gukinya matukaini mothe ma supermarket mothe ni kuri nduka cia mbiri kumiendia kwa ingi kuna ma supermarket mara mbiri kumiendia kwa ingi tondu mamenyete mitu ino miega muno na ingi hoya mundu wothe ona ngienda kuondia ndukaini yake kana mundu wina ngari ungienda rute wira ucio wa kuondia mitu ya ngima marenge commission yeho kuma hau
ugenda kuhuria thimu ni namba thimu ni 0725 788 921. So 0725 788 921. Na ugegugu thimu ine yaku andike marenge tamu igukurehe kinya factory ine kinya haturi wakinya ugikinya Muranga gaturi kegetoini kuni ku factory ya marenge tamu iri. Thank you so much ugacokia gatho cia manya tondu agutuonera ndeka cia kwali hamwe na ithwi. Yeah. Na ninge ona biroyo raruta ni wira wa goro muno especially guthondekera andu indo cia kimerera uhoro ucio ni wagona ni wabata muno ni undu urabatara gukorwo ukeni karejo na njira nene. Number 2 ni tondu wa miekere ukoretwo ukihe andu ta kwa inda taka kawandikita andu taigana ndeke no ni ndirahota kuhe andu wira 50 akupaka mutu muthenya no tuku kuma hugari na suiga safisha igatwara mataoni mare mangi na mutu ugatharano mutu ni ugatharano muno na ndu mara mara ugatharana niki mutu mara ugatharana tondu bere bere kindu kia bere iratathi yagu warirora uguo ni iratathi smart ona utari urare kiregithini ninge kuma hau watu kuria taru mutu wa ngima naguo ngimeno watu kuruga ngimeno ngima waruga bere bere wabe uruge boga bere ya ngima toro gimeno ngiruga mbere ciana ira mitharaneri ikoige ciene keki ugwo na boga marire ciitheri ehe ugwo be wa be ruge boga mbere ya kuruga ngima na gimeno bado isokete ithie mire ya andu ikoro magoro na zinc nyingi na calcium nyingi na ni we andu magiro muno mathira maingi muno ma mirimu wa sukari na arthritis ugwo mutu ni uramateithia muno na makirio ucio ucoro naguo ciana igakorwo ciina afya piu na ido iyo tukanetio ni ido cia bata muno ciana nacio kunyua ucoro ucio ona handu ha kunyua cai ciana cio cianyua ucoro ucio kiroko tene mbere ya guthie thukuru manyua ucoro ucio ni undu wa indo iria citukanitio hau hena indo inyingi muno tuga ni mianga nduma soya njukaranga marenge marigu indo nyingi biu kinya njahi cirĩ oho uguo ci mona anyua tondu mwĩrĩ wake wĩna afya na cio hakiri ciake igĩkorwo ciĩ fresh na haku ya tuka na bemo kila adhiki yao. Thank you so much. Thank you taka shoki ya gado siya wajabu na rito ndo koto ina marenge man. Otogu wako rwako ndete akoro agekira guo uwa sikirite. Na toka shoki aduma mwe marenge man kana yero man. Yeah. Na kiyo higo siyo de owe kene na wirosio wake na toka shoki ya gado siya mwanya. Toka shoki ya gado siya mwanya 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 otogu wake igwa rugano rwa marenge man na wake ono rekira gira negeza kutigira ati niagathiriria wira wake na gutigirira ati ni athinambe kurwa kihinyiria ndu makoro makiria irio cia kimerera kuringana nake aranjira ungikorwo ni ukwenda gukorwo kirima marenge kana ni ukwenda mbegu cia kurima marenge no mwaririe na warikia ukorwo ukihanda marenge mau ni ukugura marenge mau no ukorwo ukiambiria biashara kugo ndu nagitumia guikara hau ati uge ati gutina wira no ukiugire marenge kwa marenge man uhande na tuike ukorwo agikugurira marenge macio na raiga ati no ukorwo ono ndeka milioni muhurire thimu nigetha mukoro mukianiria nake nigetha ukoro kimenya uhoro ucio na nigetha gutigirira ati utoro waku ni wathi nambe ukoro gicenjia ni mihoko wako ni rathi nambe ukoro gicubscribe thiini wa Gwaka Raja MC YouTube channel gwira ku subscribe utikidura ali hiyo share comment nigetha gutigirira ni wathi nambe ku kiamukira tafarira iria turathi nambe ku tikuhariria ukurikine ukwira ati ri ndina wega tigona wega raria thayu tigiragia ndu makorana ni jitongo Gwaka Raja MC mubui wa bare ya marigu ni thayu ni thayu.